Nĩ ruo rwa mũciari rwa gũkuĩrwo nĩ mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 16 mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩkĩrĩkĩire taũni ya Kĩrĩtirĩ gĩcigo rĩa mbunge kĩa mbere Itherero. Ruo rwa ng'ina wa Benedict Mũthomi rũkararaka makĩria nĩ tondũ marekwĩra mũriũ wao akuire kumana na mbara ya mwĩrĩ ĩrĩa atungirwo nĩ maabitha borithi arĩa mang'ethanagĩra na arũrũngani mũthenya ũcio. Kijana ni wa 16 years na alikuwa form 2. Na hiyo ni vile alikuwa na kambara shule, sasa hakuenda juu alikuwa ameambiwa aende na pesa, na mimi nikamwambia angoje nipate pesa ndio nimpe aende Tuesday. Sasa hiyo Monday hakuenda juu alikuwa amefukuzwa. Kuringana na family ya Mũthomi, kĩagago kĩao kĩa matonyire ũtukũ wa Jumatatũ thutha wake kũrega gũcoka mũciĩ, na nĩvo magĩrĩra ma kũmũcaria mambĩrĩrie na mũthenya wa kaĩrĩ nĩrĩo makoraga mwĩrĩ wake umamĩte nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ nene ya Embu. It is too painful, inauma. Sasa tukaenda hadi kwa ward, hatukumpata. Jaribu kuimagine, yani hakupatikana kwa vitabu za ward. Finally alipatikana kwa kitabu ya mochari ikiwa unknown. Juu hata jina ni sisi tulipeana. Yani kuzo kwa nini ulienda huko? Family ĩgakumithia gĩkuũ kĩa mwana wao na ruo rũingĩ makiuga ndabatiĩ gũta muoyo wake na njĩra ya ũnyamu nĩ tondũ ai mwana mũvoreri na ena iroto cia gũgacĩrithia ũtũũro wake wa vuvarĩ. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa ũyũ nĩ mwanake mũnini wa mĩaka 16, nĩ mwanake wa my sister, nĩregua nĩna kĩeba kĩngĩ mũno. By the way, ndikandĩte kũrĩa irio, nĩmbiguĩte ũboro ũcio ũmbĩkĩte naĩ mũno tondũ mwanake ũcio niĩ nĩ raciarĩtwo mwanake ũcio Mũthomi, na nĩregua ngoro yakwa inainĩte, na nenda kũria thirikari tafadhali mwĩke kĩboto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mwana ũrathomaga, nĩ mwana ũrarĩ na maũndũ angĩgakorwo agĩka vuvarĩ, arĩ mwanake mwega. Ndiramenya gwĩkĩkire gũkũ Mũthomi nĩkĩ arata marĩa maĩ nake kũu monthe megũkũ, lakini our beloved son Kuzo no atũtiga tu, no atũtigire. Nake tũraigua tũna ũrũrũ mũno, ana mũtũrĩre tũraigua tu, thaino tũraigua twĩ down, mũtũrĩre tũraigua na mũro, na tũrarigwa na ntino ingĩikara atĩa wingi rĩu tondũ nĩ kijana arĩ mũnini mũno. Vandu River Kameme TV nĩ mwena wa mbere Itherero kaunti ya Embu, nĩ Bita Dennis Fundi.